Mwamukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Karavation ya Kameme TV miarahoko ya muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa munene wina muthenya mwega ihinda ria mohoro gitao thaa 7 cia muthenya tukumanyithie maria turathie na mbere tukirumanagirira namo njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa muca uria ni mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria kanjo ya magavana ni yukiriire thirikari nene ni kwaga gukuruhanio thiini wa mubango mweru wa kuheana motungata ma ugima wa mwiri wa SHA kuringana na muikariri giti wa kamiti no ya ugima wa mwiri. Kanjo ino uria yoikaine ta muthomi njuki ona thengia wa kanjo ino guikia ihoya ria kwenda gukuruhanio mubango-ini uyu mateta mayo matikoretwo magithikiririo na njira orona imwe. Ona thengia wa gukorwo magikia ihoya kuri thirikari nene niguo makuruhanio mubango-ini mweru wa kuheana motungata ma ugima wa mwiri wa SHA, kanjo ya magavana yugite undu uyu nduri urakinyanira. Muikariri giti kamiti-ini ya ugima wa mwiri muthomi njuki augite makaya ma kanjo ino matikoretwo magithikiririo ona thengia wa gukorwo magikinyira ministry ya ugima wa mwiri. Law MOH is a coordinating agency which basically provides a policy framework that so that we can be able to deliver services in the counties where health is really devolved. Kuringana nao kwaga gukuruhanio mubango-ini uyu gugukorwo ari undu wa kuhuthia mirutire yao ya wira, magitariria ni hari bata andu othe thirikari-ini gukuruhanagio riria mogaruruku matiganite maratabanio. Meaning you are responding to people where they are based on their need. That is actually what the whole concept of primary care networks is. AMREF is supporting all the 47 counties with the support of the Council of Governors to ensure that the primary care networks work. And now, working with the Social Health Authority. Hamwe noguo kanjo ino itetetie kwaga kwamukira kigina kiria kirihagirwo kuhitukira kandi ya NHIF, magitariria ihinda-ini ria mieri 9 mihituku thirikari cia kaunti ciamukirite o gicunji gia 10 hari igana. No one seems to be taking responsibility of that at the moment. Yet there are resources that need to plowed back in health system for them to be able to work. Ona gukiri uguo kanjo ino yendekithitie urutithania wa wira na njira ya hamwe niguo gutigirira motungata ma ugima wa mwiri ni makinyanira na njira ya raithi. What has been working with NHIF now is not working because we are in transition, and what is supposed to work with SHA. Patients cannot wait until when this system is perfect. Life still needs to continue. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Aya na tuthiite na mbere wega na ni ati thirikari nene ni yambikite mihango ya kuhingia kiraniro kiayo gia gwaka thoko citanyihiire 26 thiini wa icigo citiganite kaunti-ini ya Kiambu, na kuria thoko 22 cihetwo ciringi milioni 50 o thoko, guku thoko nene cikiheo ciringi milioni 400 o thoko. Mwena-ini wao onjoria kuma kuria tauni-ini ya Ting'ang'a makenereire waki wa thoko njeru, makiuga teriu wonjoria wao ni ugukorwo kiambatira. Thoko ya Ting'ang'a niyo ya mbere kwambiriria gwakwo gatagati ga thoko itanyihiire 26 iria irakwo kundu gutiganite kaunti-ini ya Kiambu rungu rwa thirikari nene, kuria gatagati ga thoko ici thoko 22 igwakwo na ciringi milioni 50 o thoko, na cio ingi nene na ciringi milioni 400 o thoko. Magitariria mamwe ma mathina maria makoretwo makigerera onjoria thoko ya Ting'ang'a ni matugiritie waki uyu. Ana mathina maingi tondu riria kwaura gutirahoteka kugereka indo cia citu iria turendagia igakorwo igithukangio ni undu wa mbura. Riria ningi kwara tutirahota guikara tondu tutiakite indo citu igathuka ni undu wa riua. Ona kuhana uguo marahoya mathondekerwo barabara iria imithiururukiirie niguo kuhotithia guri kuingira thoko-ini ino. Tubara tutu tuothe tuthiururukite guku Ting'ang'a market twathondekerwo thoko ri matuthondeke tubara tu nigetha twagire tutikaekorwo twathondekerwo thoko gutire ndoro no auma na guku njari kwina ndoro. Tubara tutu tukite nigetha tugoka guku thoko ri tuthondekerwo. Mubunge wa Kiambu tauni wa Ithaka Mashua akiuga waki wa thoko ino utanyitwo kurikirira kwa ihinda ria mieri 6 na yarika ineanwo moko ma thirikari ya kaunti ya Kiambu. County government ni guthi na mbere kurora thoko ino na ithi na mbere utorere hanaga hau kabere-ini
Koguo ithuĩ jukumu yetu nĩ gwaka make sure ati mbeca ici turaheo nĩ thirikari nene ya Dr. William Samoei Ruto nĩ ciahũthĩrwo wega. Mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna wa Wanjiku ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki wa thoko ĩno akiuga waki wa thoko ici 26 nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe hamwe ambunge othe kaunti-inĩ ĩno. Tukite kunyitanira tondu ona ni ngakorwo ngi-launch muradi wakwa wa thoko ona ithuĩ gwitũ na Rimuru at the same time na nigetha tutigirire andũ aitũ nĩ mateithĩka. Na kuona waki wa thoko nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti, kĩũria gĩa kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũtuthũra mbara gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti, ambunge aya marĩ na ũũ wa kuga. Na ithuĩ tũtirĩ na mbara, nĩ kũmwĩra tũramwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twarehe aitũ ya 50 ona ndũrehe wengi yaku gũkĩrĩ na mbeca, tondũ nĩ wĩra witũ wa national government gũthiĩ gwethera andũ aitũ indo na kũmamathĩra. Twahota gũthiĩ kũmatha ũrĩa tũngĩhota mirioni 50 rĩ, muna ti ukamana thara wene tondu haha ti county ikite procurement ona ndurona mundu wa county ha ni national government ikite procurement. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba. Nao aikari kuma itũra-inĩ rĩa Bahati mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩmi na kũrĩa rĩu gĩkũmahotithia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria oro ũndũ ũmwe na kuongerera magetha mao ma irio cia mĩgũnda-inĩ. Mathomo maya maramũkĩra hatarĩ marĩhi o mothe na nĩ kuma kũrĩ ataaramu a kambuni ya iria ya Ziara Dairies Limited ĩrĩa rĩ itũra-inĩ rĩa Jireti mwena wa Kipipiri. Aya nĩ ikari matũra-inĩ ma Bahati mwena wa Oljororok kaunti-inĩ no ya Nyandarua na marekinyĩtie kwa wĩingĩ thathaitĩ-inĩ ya Thananga itũra-inĩ rĩa Bahati mwena wa Oljororok nĩguo kwamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa iria o hamwe na irio cia mũgũnda. Tondũ ĩno nĩyo ya bata. Ona thengia wa ataaramu matiganĩte gũthomithia njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria o hamwe na irio cia mĩgũnda, aikari aya matetete makiuga thogora wa iria nĩ ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria kuona makoretwo makĩgũrĩrwo nĩ broker na thogora wa thĩ, o rĩrĩ thogora wa ũrĩithio thiĩte na mbere na kuongerereka. Mũno maumaga o harĩa marĩhi-inĩ magatũma nginya nemo nĩ gũtungata ng'ombe, tondũ ng'ombe yakorwo ndĩra bei nĩ njũru ya iria ona ndingĩhota kũmĩhe irio cia kũigana, koguo ngambĩrĩria kũmĩthimĩra. Nĩkĩo tworĩire kwĩ broker ũkauga kaba 10 ũrona gũkĩra ici ũrerĩrwo na ndũrona ona tene, na ũndũ ũcio nĩ watũcokirie na thutha. Rĩu ona ng'ombe nĩ ithuĩ irĩaga tondũ tũrutaga wĩra wa gũcoka mũhuko. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aikari monanĩtie mwĩhoko mũnene thutha wa kambuni ya iria ya Ziara Dairies ĩrĩa ĩ mwena wa Gĩbĩbĩri gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũgũri wa iria na thathaitĩ ya iria ya Thananga ĩrĩa itũra-inĩ rĩa Bahati, torĩa arũgamĩrĩri a mĩena ĩno yerĩ James Kamau na Christopher Kimamo Waitĩki matarĩirie. Arĩa tũnyitanĩire nao rĩ, like Joy Farm, arĩa mathondekaga irio cia Joy Farm from Joy Farm Society or Limited, acio nĩ andũ mahotete nĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria kuongerera productivity. Arĩmi aingĩ matũra-inĩ ma Bahati makoretwo magĩkinyĩrwo nĩ gatagatĩ ga ciringi 36 na 37 harĩ rita, no thutha wa kũgĩa na ngirimiti ĩno rĩu mũrĩmi wa iria atanyĩtwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ ciringi 43 harĩ rita ya iria kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wahota gũkinyia iria rĩake thathaitĩ-inĩ ĩno ya Thananga na 40 kũrĩ mũrĩmi ũrĩa iria rĩake rĩagũrĩrwo mũciĩ-inĩ. Njĩra nĩ ciringi 40 kwĩ wa bei ya ũmũthĩ, no arĩkia kwĩrehera rĩ akarĩhwo ciringi 43. Kinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũhe arĩmi mwĩhoko wa gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũrĩmi wa iria, o rĩrĩ kambuni ĩno ya Ziara Dairies ĩtanyĩte gũkinyĩra arĩmi matũra-inĩ matiganĩte rũgongo rwa kaunti ĩno ya Nyandarua thutha wa gũkorwo ĩtambĩtie mĩri makĩria matũra-inĩ ma mũhuro wa kaunti ya Nyandarua. Mũndũ erehera iria nĩ ekuongererwo mbeca igũrũ rĩa iria ndĩrarĩhagwo ndĩ ta mũrĩmi, twacoka twerwo nĩ tũkũigĩrwo irio cia ng'ombe, ona mũtũheri ndawa cia ng'ombe cia AI no matũrehere gũkũ. Nĩ tũgũtuĩka arĩmi a ng'ombe na tũgũtuĩka tondũ iria
nĩ matwĩra bei njega nĩ marĩtũrĩhaga wega na macoka matuhakikishĩra atĩ ona mbeca no ũgĩre mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Kũrika mĩhuko-inĩ yao ona makĩria nĩguo kũrĩha marĩhi ma maĩ na marĩa mahũthagĩra oro mũthenya. O nĩ thutha wa rĩendekithia rĩa kambuni ya maĩ ya Gatanga kũhĩtũkio hingo ya mũcemanio wa mũingĩ na ningĩ kuongerera marĩhi maya kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 120. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũcio, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Gatanga ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Bishop Julius Wanyoike nĩmaugĩte atĩ itua rĩrĩ rĩa kuongerera marĩhi maya riumanĩte na moritũ ma kĩmbeca marĩa magumeire kambuni ĩno. Utumiaji wa maji. Kwa hivyo tunaona ya kwamba arĩa megũkĩte nĩmetĩkanĩria atĩ thogora wa maĩ wambatĩrio kuma hau ciringi 33 nginyagia 120. Tuhũthagĩra ciringi 135 gũthondeka maĩ unit ĩmwe, na nĩkĩo tũragathagĩrĩria tũgĩe na ciringi 120 thĩinĩ wa marĩhi. Ũguo nĩ ta kuga mũtũngi ũmwe wa lita 20 nĩ ciringi 2.3 gũkĩra ũrĩa andũ magũraga mũtũngi ũmwe ciringi 5 kũrĩ marĩhi marĩa makoragwo mekuo, nĩ tondũ andũ matirĩ na maĩ maiganu na kũmwe gũtirĩ kũratwarwo maĩ. Ihoya rĩu rĩa kuongerera maĩ nĩ rĩgũtũteithia kuongerera andũ arĩa manyuaga maĩ kuma gĩcunjĩ kĩrĩa twĩnakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100. Wongereri wa mbeca icio unit ĩmwe nĩ ũgũtũma andũ arĩa makoretwo makĩrĩha standing charge makorwo rĩu matekũrĩha standing charge. Ũrũ maitũ nĩ kuga atĩ andũ acio Gatanga Water nĩ maraiga atĩ nĩ maconsultete county government. County government nĩ Wanjikũ ũrĩa wathurire MCAs, na MCAs nĩo mathiĩte kũrĩa marũgamĩrĩre Wanjikũ, na ithuĩ ũhoro ũcio tũrawoneire magathĩti-inĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩna morũrũ. Kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũhoro wothe ũrahutia mũtũrĩre wa Wanjikũ. Wanjikũ nĩ athire agĩikia kura, na kura ĩyo aikirie nĩyo yagĩrĩirwo kũmũrũgamĩrĩra kũrĩa bunge. Korwo nĩ matũrehire ũhoro ũcio nĩ tũngĩama advise rĩtirĩ ihinda rĩrĩa rĩega. Koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrehwo bunge twarĩrĩrie. Na going forward nĩ ndĩrenda kuga nĩ go invite kamĩtĩ ya water yũke gũkũ gwitũ Gatanga ona yoe mawoni nĩgetha magĩciria gũthiĩ kuongerera maĩ, ũkorwo Wanjikũ already nĩ yoete mawoni kũhetũkĩra bunge itũ. Na tuthiĩ na mbere, nake mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa sekta ya matatũ taũni-inĩ ya Embu aratara hathara nene thutha wa ngucanio gatagatĩ gake na maabitha a wathani wa matũra kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Immaculate Mugo ũrĩa nĩwe mwene matatũ cia Classic Sacco augĩte matatũ ciake citikoretwo igĩkua, na ũũ nĩ thutha wa maabitha a borithi kũhithũkĩra biacara yake na gũkururia matatũ cigana ũna nginyagia wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Embu. Nĩ mũgũnda wa eka 44 ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ya Embu na Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ rĩu, ngari cia Classic Sacco iria ikuaga barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Nairobi ikoretwo igĩkua. Mwene matatũ ici Immaculate Mugo agĩcakaya hathara nene ĩrĩa onete. Kũratuĩka maabitha a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Embu mahithũkĩire biacara yake wa kerĩ kiumia gĩkĩ na magĩkururia matatũ ciake 8 makiuga handũ hau haigĩirwo matatũ cia Embu Sacco iria cirerĩkana cirĩga kũheo marũa ma gũkua barabara-inĩ ĩyo. Mwana ciaũka cia kururia ngari ciga barabara-inĩ na mũngĩona thutha wakwa nĩ mũkuona ngari ĩvingĩte barabara na intention nĩ gũtuĩke Classic nĩ maragiria cause nĩo maratũma biacara ndĩgathiĩ na mbere Embu. Immaculate augĩte ndarĩ aramũkĩra marũa ma kuonania mogarũrũku maya, akiuga ĩno nĩ njama ya kũgũithia biacara yake. Mepoa just direct ũrĩa kwandeno nakuo ngari ciao ciĩ sawa manengeretwo o harĩa mathe arakuĩra wa Classic. Ambiwa gari zangu siko kwa barabara
na Kanjo wamesema sisitoke hapo kwa barabara until they get orders from above. Na ndio mnaona hiyo gari iko hapo, imesemekana sitoke hapo mpaka orders sitoke from above. Sasa ile kitu mimi naona hapa ni gender violence. Nona gukiri uguo thirikari ya Embu yugite no nginya matigirire kwina mitaratara sekta-ini ya matatu, akiuga no nginya magira thondekeire kanya sako njero ya Emo, akiuria Immaculate andikithie ripoti ya mateta make. Ikawa na sasa ikamekuwa shinda na Mama Classic. Mama Classic anasema nimewekwa karibu na yeye. Hiyo ndio inakuwa ni issue mpaka sasa, sababu amenifungia magari yangu hajaenda kutoka jana. Sasa swali, kuna swali nauliza, sababu anasema siwekwe karibu na yeye, mahali anataka niwekwe mahali hakuna mtu, ni wapi? Imo Sacco walikuwa napepea upande wa juu wa stage ya Nairobi na wanaendanga Nairobi. Kwa hivyo wakahamishwa ili waletwe mahali ile magari mengine yote iko. So iliwekwa karibu opposite Classic Sacco, na ndiposa sasa mwenyewe anadai ya kwamba anafinyiliwa. Lakini kamati iliketi na ikaona mahali Imo Sacco imewekwa ndipo panafaa ili biashara iweze kuendelea. Riu Immaculate nyarahoya gavana wa Embu Cecily Mbarire aigirire ndeto ino, kuona riu niwe wikirio murigo wa marehi ma gukururia matatu ciake inyanya nginya wabici-ini cia county. Direct employees are 102 to be exact. And now huku napigwa vita naambiwa nifunge. Is it fair? Ningependa hii county government ya Embu ituambie kama haitaki mwanamke afanye biashara. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tũrĩ ciĩgiĩ matatu-inĩ, kĩama kĩa ene matatũ nĩ kĩnyitanĩire na kambuni ya GB Auto nĩgetha gũteithĩrĩria sacco cia ngari kwĩgĩra na ngari njerũ cia ũkui wa mũingĩ na thogora wa thĩ na iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene andũ a matatũ gũkorwo makĩhonokia mbeca nyingĩ, kuona ngari iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ citihũthĩkĩte ona hanini na kũu nja wa bũrũri. Nĩ ũrugũria wa ngari cia GB Auto kaunti-inĩ ya Nairobi na iria rĩu ciambĩrĩirie gũkorwo cikĩhũthĩrwo nĩ sacco ta sacco ya Msafi Travelers. Kwa watu wa GP Auto kwa kutuletea another new product ambayo imeingia kwa market kwa bei nafuu ambayo ni 3.5 million. Sisi tunasema ni asante na tuko hapa tutawafanyia marketing hii product ambayo inakuja kurahisisha kazi yetu. Pia niseme ni asante kwa kampuni na niseme ni asante kwa my chairman, my president, that is Karakasha, na my national coordinator, that is Chris. Hizi ngari kwanza zitatusaidia sana kwa kusafirisha abiria wetu. Kwanza tukiangalia economy penye imekuwa juu sana. Tuna launch hii gari from Kinglong ambayo tunataka kuona performance yake itakuwa namna gani na ili abiria wetu waendelee kufurahikia. Ombi letu kwa serikali ni kuwa wasukume mambo ya kuregister hizi magari haraka ili soko iendelee kuwa nzuri na ili tuendelee kununua hizi magari. Hizi magari tunazipenda kwa sababu they are zero mileage. Ni gari ambayo haijafanya kazi mahali pengine popote. Itaanza kufanya kazi kwetu hapa. The partnership is actually to help our members to get the new product at a fair price. It's going for 3.5 million, unlike the other one is over 5 million shillings, but serving the same purpose. So it's also a plus to our members. Currently, we are working with over 400 SACCOs nationally, but the launch of this new product is we'll do it in Nairobi with 3 SACCOs, which is Msafi Travelers, Nawaku, and Runka. So GB Auto is an Egyptian company. We've been around for the last 8 decades, but in Kenya we only arrived in 2022. Today the event is mainly about GB Auto and the partnership we have with Matatu Owners Association. And for us the idea is to bring affordable transport, and with this vehicle, our Kinglong van. So the van is going for a price of 3.5 million, and the key USP that we have with the van is the fact that it has Euro 4 engine. Right now we know about being environmental friendly and all that, and it is fuel efficient.
Na gikundi kia aikari a rurere rwa Okabi kuma mai mahiu Naivasha riu ni kirakaya ni undu wa kuhamwo kwa mugunda wao ni andu matari a kou. Aikari a kuma Kitet ni morotete ateti kuma kaunti-ini ya Narok na aria merikanite gwakiriria njatukano thiini wa mugunda uyu wa Kedong makienda gicunji kia mugunda ucio magairwo. Mora wa Ndungu na ndeto eno. Akiaria mwaria wao Mike Oreroka arauga marwirire mugunda uyu miaka 21 na uguo matingitikira guthagwo ni oki aria mari na itanya ria kumatunyukithia igai riao. Roka arauga mugunda uyu wari wao kuma miaka ya hau kabere ya maikaraga Naivasha riu makiuria muoroto uria atongoria kuma kaunti ya Narok mari naguo. Kama kuna shida yeyote hapa ni watu wa Naivasha na serikali yao ndio watatatua. Shamba yetu ni 4000 acres. Na members wote tumewapatia mashamba yao na maploti zao, tumewapatia barua zao na watu wanakaa kwa amani. Lakini unakuta wale watu wanaletwa sio watu wa hapa. Na sisi tumesema hata kama ni Wamasai wa Narok. Hakuna siku tumeenda kuwasumbua Narok. Hata kama hatuna mashamba. Hii shamba tumepigania miaka 21. Kurerikana na kuri na makabuni majirie miako ceceni-ini ya iganda ya mai mahiu no aikariti aigi maraheo mieke ya mawira. Oikarigiti wao Samuel Siriti augite o maritho wa mubunge wa Naivasha Jane Kihara uria moreti agie na mierio na utongoria wa Narok no gugutikagie na ngui. Yule mtu ambaye anajidanganya na anavuka mpaka kana kwamba ajui sheria, anakuja kuruka mpaka, anasimamia Narokist, tena anakuja kusema atasimamia Naivasha, hiyo ni ndoto. Sheria iko na ulichaguliwa Narokist na Jane Kiara ndio mwenyeji hapa na yeye ndio mjumbe wa hapa na yeye ndio kiongozi wetu na tunampenda. Na yule mtu anakuja kuleta uchochezi, tunamwambia uchochezi hatutaki. Na hata kama sisi ni Wamasai wa Naivasha. Kugikinya uiguano ndo kurehe umithio, aikaria ya maruga megwitia gikaro na President William Ruto, matariri uria utongoria wa Narok kushagire ona kumwo mieke ya mawira kigandi-ini gia guciarithia thitima Naivasha. Leo sisi tunasema kama Wamasai wa Naivasha. Sisi tunasema Jane Kihara awekwe kwa kamati ya energy. Nataka kuomba appointment through Jane Kihara. Tukuje State House tuambie wewe wasi ile maneno tuko au ile mashida tuko naye. Girifotera Kameme TV ritwara kwa ni Mwaura wa Ndungu. Na tukirekereria ni ati magavana 10 kuma gitaro-ini kia Mount Kenya rungu rwa rurenda rwa gikundi kia Celeb ni mathaganĩtie gĩikaro kĩroko kia ũmũthĩ na itanya inene arĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgucĩrĩria aigithia makĩria kaunti-inĩ ciao ũndũ ũmwe na kwarĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Makĩaria hingo ya mũcemanio ũyũ, magavana aya nĩmaugire atĩ kuona gĩtaro gĩkĩ nĩ kĩrahagĩra ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wa tabarĩra ngũrani, aigithia makĩria nĩ marabatarania nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ nĩ A lot of these investors, when they are talked to out there, they imagine that counties are as autonomous as states, right? And that counties can make certain decisions that here in Kenya, because we are partially decentralized, we're not fully devolved, those decisions are made at national level. When they are coming and they expect you to put in a certain level of investment so that they can put a certain level of investment and then they pay back over a period of time, that would have to be approved in a form of PPP at the national level. So maybe we also need to classify the kind of investments that we are proposing to come to the counties. As we are doing the priorities, can we also, and perhaps you have, I'm sure you have, but I would also want to make sure that we've taken into account the comparable advantages of each county as we decide what flagship to put where. I would also probably wish to see a breakdown. When we talk of agriculture, there's so much in that space. Sort of see what, like I know, for example, my brother here in Nyandarua fights with me a lot because we sort of have the same crops. We do a lot of pyrethrum, we do a lot of potatoes, and we do a lot of dairy, just for example. So I would kind of want to see how that is. Yeah. There'll be need to map out, because then also you cannot say every county must do something in health, something in manufacturing, something in the other. We can identify flagship projects that cut across different sectors, but supporting the entire region, so that we are not seemingly looking like if Governor Anne is doing
her tomato factory, I must do mine. I mean, we can agree who does what. However, it is good to tell investors and our donor partners. There is a tendency for countries and counties in Africa that have got minerals for it to have a lot of secrecy even around government. Our meeting was primarily to engage with development partners with a view of them working with us towards quite a number of things, and our pitch was for us to move together, create secretariats and do great things. Riboti yo murero wa Kameme TV niwe gutwithiraniria mohoro gitao muthenya wa umuthi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura mohoro mangi ni mathaa-ini ma hwaini themwe na thaa ithatu no kwa ndagika ino thie na mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira ni njitagwo Gicimo na tugutaithanagia na Nyambura mwari wa Mucia. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Jumamosi tariki 24 February, KWA Super Outdoor Arena Royal Edition.